Rĩrĩ nyabara wa Gor Mahia Hassan Ottey atanyĩtwo kumagara ũmũthĩ ũtukũ rũtha rwa thikũ ikũmi, ũrũgamĩrĩri wa kĩrabu kĩa Gor Mahia nĩugĩte gũtirĩ ũndũ ũkũrũgama thĩinĩ wa meharĩria ma athaki. Kogalo ũmũthĩ nĩmacokereirie meharĩria mao kĩharo-inĩ gĩa Camp Toyoyo gũkũ mũciĩ wa Nairobi, mũnyitĩrĩri mũnene Patrick Odhiambo akiuga ndegũcenjia mĩkĩre yao ya maũndũ. Najua Oktay atarudi na tutaendelea maishani mwangu, chochote kile mimi nafanya sijawahi fikiria mambo, mambo mabaya, mimi hufikiria mambo mazuri, na hayo mazuri yanaeleza vipi Oktay haja, maanake tumeongea naye haja. Sasa gori ile ile formation unacheza ile ile ile, Oktay alipanga hivyo hivyo, na wanajua washacheza hapo. Filosofia ya Oktay wanaijua vizuri sana. Athaki erũ magĩtongorio nĩ Shafik Betabuze marĩ na mwĩhoko na Nyabara mũnyitĩrĩri makiuga nĩ meharĩirie kwandĩka ibuku rĩerũ na timu ĩno ya Gor Mahia. Target ni moja, tunataka kushinda kwa kila game tunapata mbele yetu. So tunarekebisha zile tunafanya vibaya, vile tumefanya vibaya kule tuweze kusonga mbele, lakini naona kila mtu anajituma. Nake team manager Jorawi Obodo nĩ ahinyĩrĩirie kũrĩ macambĩki kũnyita mbaru kocha wa ihinda rĩrĩ kuona nĩ hĩndĩ araharĩria timu ĩno mbere ya kĩmera kĩambĩrĩirie. We have the trust. We have only lost the captain, Shakava. Then we have lost Kahata and Jack Tuisenge. But we have also brought in Ojwang Maurice, is experienced defender. We have also two strikers, one from Ghana and the other one from Cote d'Ivoire. Ngucanio ya mbere ya kũhingũra kĩmera Gor Mahia magacemania na Tusker FC tarĩki 1 mweri-inĩ wa 9 mwaka ũyũ.